No ecokere rimwe keri nĩarahikia rĩu nĩahikirie biũ wathimũ karoni rĩu ũkwenda ndĩmwĩre atĩa ũkwenda tũthi tũmwĩre atĩa rĩu ndũrĩ cira ũgũcira ngũtarĩrie wauga atĩa wauga kũrĩa akoragwo nĩ naku Eldoret rĩu kũu nĩkuo kũndwara Eldoret ĩyo ndigũtũra ng'anaga ng'ano ũkwenda gũthiĩ maitho kwa maitho niĩ ndĩthiĩre kũu tondũ araugaga harĩ ndereba anengera cabi oke ndware kũu Kagoni nengera ũteithio ndigĩgana ng'ano ingĩ rĩu augaga he ndereba anengera atĩ ũcio ndereba nĩwe ũgũka nayo rĩu ndeto ciake ndigĩcienda rĩu ndwara kuo niĩ wanginyia kuo niĩ Jimmy ũndũ ũmwe wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ tondũ Wairimu nĩ araigire ũrĩa kwenda kuga rĩ na nĩ akĩigua wendi wa mamu wao rĩ ndĩna Wairimu nĩ eroragĩra tabarĩra ĩno tondũ nĩndĩiguire akiuga atĩrĩ nĩndĩiguire akiuga ĩhĩ atĩ we aranjĩtia taitũ athia anengera wa maguta aranengera wa maguta niki kaithu tangĩhota kwĩigĩra mami niki onete he wa maguta karĩ kiwe onete he wa maguta tigane na niĩ angĩtĩka mwĩre atĩrĩ atie kũnginyĩra na kũnjunga niĩ rĩu indo ciakwa nĩ ciakwa nĩwaigua rĩu mũndũ endaga kũmenyerera cia mũthuri nĩ atigane na niĩ rĩu rĩ ũndũ ũmwe tũi nĩ atĩrĩrĩ Wakaritu araigua agĩconeka akĩona nyamũ ĩyo yandĩkĩtwo mũthuri atangĩamba aconoke akĩngia ũguo akũngia ndĩ ũcio nĩ ithe mũndũ endaga rĩ akamenya kĩndũ auga nĩ indo cia nyina ararangĩra niĩ ndikũrangĩrĩrwo ũrĩa ũrĩa harĩa ndingĩenda arangĩre atĩ wahota andũ a neighbor andũ a itũra nĩguo arauga rĩu nĩ kũndwara ũrĩ ndwara kuo Eldoret watahĩka ngari-inĩ aca reke ndahike ngari rĩu nĩ ndamenyire ũhoro wacio Kagoni ũmenyete Eldoret nĩ kũndũ gwa gũthio mathaa ta 7 kĩrĩria ndikwenda irio niĩ thiĩ ũguo thiĩ kahora nĩ ngũkinya tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩrakinyĩra nĩ haki yakwa niĩ ona nĩ nguga Wakaritu nĩ anengerwo haki yake niĩ ndarĩ na meciria mangĩ Wakaritu ũnjĩre njĩra ĩrĩa njega mũno niĩ ndĩrecirĩtie atĩrĩrĩ tweterere ahone we wacũnge mũthenya gũtarĩ kũratuka ndũgacũnge mũthenya mũkore arĩ o mũrwaru rorete Januari rĩu na indo ciakwa itirĩ moko weterere ũcio atarakĩhona thank you imwe kwa imwe kumagia county ino ni county iriku uko nĩ Nyeri county ya Nyeri nĩkuo tũkire gũkũ by the way na nĩ kũndũ kwega mũno na ndona kwĩna andũ maikaraga anga kwĩ andũ bombirwo tũbaikaragie thĩro bakende ũyũ nĩ ũmwe wao this is so beautiful you see rĩu kũhana ũguo mwandũria ndoro-inĩ mwandũria ndaka-inĩ no kana macicio ndaka-inĩ uticia cũcũ wanyu yogakĩgĩa kĩndũ weragwo mau bothe twĩkĩrĩte magatũnogia ũkĩmaiga thĩ ndũrĩ mũndũ Ugeciria kũndũ thiĩte nĩmo ndambĩtie namo nona ithe wa Kamũira warigĩtwo nĩ mbũri agũthirwe namo na matiagiririe wanja ndũhithĩkaga this is so beautiful karibu sana yes gũkũ nĩ mwena wa Narumoro twĩ gũkũ tũgũkĩte kuonanga wĩra ũyũ rĩ the cabro works the boundary wall thĩinĩ wa this compound ya mũciĩ ũyũ
nä tå gå kä te kuona we just handed over nyumba ti nyå mwakire nyumba ti ithuĩ twakĩte nĩ mũndũ enda gwakĩrwo rũgiri na ĩkĩrwo kambũro gwĩkĩrwo ruo akĩigua kũrĩ andũ mangĩmũteithia gwĩka ũguo akiuga nĩ ngwenda kwaria na andũ acio nĩgetha ũrehe value addition thĩinĩ wa compound ĩno ĩhana atĩa wow is a beautiful one nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ gũthaka mũno wa mbere I like the compound ona mwĩkĩrĩte rũgiri ndona nĩ kũndũ gũthaka na kĩndũ kĩmwe kĩangenia mũno because I know kamahinda marĩa tũikanĩtie nawe nĩ ũnjũĩ the hospitality rĩu rĩ mũtugĩre wa kũndũ gũkũ mũtugĩre na tũrathiĩ to Handover tũrĩa tũkũrugĩrwo gĩthemba kĩu Handover tũrathiĩ very kũrathiĩ tũgĩthiĩ from serious one to serious one to serious yongererekeire na tũkũmera gũkũ ũrĩ haya gwakinya nĩgetha ũgĩtwĩta Handover hĩndĩ ĩyo akorwo nĩ gwaku tũroka tũbange no nginya ũgerie kũ maintain standard ĩrĩa ya kũndũ gũkũ customer witũ ũyũ nake ndakoragwo gũkũ koragwo mwena wa Canada is a friend ndamũra tũgũka gũkũ tũkũgerera gũkũ twanange wĩra ũrĩa ũrĩ gũkũ na ũrĩa ũhana so the boundary wall is here kũndũ gũthaka mũno rĩu rĩera nĩ waigua nĩ rĩagĩa na kaũ mũciĩ kwagĩra mũno I can imagine hiyo nake ũrĩa rĩũka aigue ũrĩa kũhana and you see kũrĩa andũ meciragia atĩ no mawĩra maya manene tũrutaga manyũmba manene even boundary wall even compound tena gũgwĩkĩra kambũro nĩgetha kũmĩthakaria na maũndũ ma mũthemba ta ũcio macio mothe nĩ mawĩra tũngĩruta so this was handed over just the other day ndagĩikaraga gũkũ no arĩ na representative wake ũrĩa wĩikaragĩria gũkũ ũgwĩtwo Sam no ũcio watũtungata no ũcio watũrora nĩoke atũgeithie Sam kuja nĩ mwatũtuga wega mũno we are so happy mwene gũkũ etagwo atĩa etagwo ũguo etagwo ona ĩkorwo nĩ njoki ningĩ thĩ yothe this is Sam thank you very much your hospitality is on another level nĩ ũrĩ mũtumia tigara ndeto icio are you dating bado niko soko ndarenda kuga tondu angiora kũnyita ready ya kũnyitithania bũrũri ndwara Sam thank you very much how was the work the work was excellent we are happy the madam wherever she is she's very happy extremely happy and congrats man yes you know specifically tondu niki murekagirwo guku how was it before uguo turakiona kuhana initially basically udoria madam arendaga gwikirwo kabro na perimeter wall so that's why he brought in Promito and Promito as you can see they have done an excellent job these guys were up to the details kabisa and madam is very happy yeah she's extremely happy thank you yes up to the detail yes kiu ni githungu tigia gaturi yeah and also we feel secure very secure because we have the electric fence and it is working yeah we, later mtaiona huko kwa panel they showed me how inaoperatiwa so it is on so we feel safe yeah wow that is excellent yes thank you very much ni mai waturehera asa nika gift ka kuma kwa madam niwe ni agũthiĩ kũandrap gwĩcia nĩ karia gathuri twĩiria karia gathuri gaka ndero ngacamũrĩre mbere special gift from madam thank you very much Madam Miriam asante sana appreciated well received asante sana garatuĩka gagacamũrwo ti mwendete kũhutia gwĩka atĩ tharika ndĩ mũhoroku Odora baigua tukiga turi horoku ti uguo serious atiriri ni karia ka ngamira thank you wow this is wonderful thank you very much riu we tugiuka Handover standard ni nguci andu no marona irathi cetetwo of course client gutuika very happy ri andingi muno otora tukiga they are frustrated andu magakamatikira advantage no mundu kuona mundu ahota kumufurufira kiroto giake na agakorwo ki achieve ri I think you sio ni gundu ria munene muno ngwisi nikio marathi ni turatugwo muno especially kundu kuria turathie
And I also want to go da gucokeria ngatho Jimmy ni tondu riu tura create andu ni maretike this is what we do turaturite oro kuria wabici turoka macinani thank you so much riu ri ona wera turera no guturakwire it is as easy o turatuika tugucokerera no kuhingura construction account wahingura construction account wathigwa promito umere ne wera uriko marenda gukurutira moke guku site visit nigetha monero guikara marike mathondeke BQ ya kiu urenda guthondekerwo marike guthondeka BQ magwitie 30% nawe ucoke ukorwo ukinengero ukifando 70% promito moke ma implement project we wira waku no kurihaga urare horo kahora otoguo rigwa client yo ndari akinya guku ndari ona uria kwahana ona ithu twakinya mbere yake and she is very satisfied gukorwo tugithii uguo na njira njega and Australia ni mulikane kwina offer up to 28th of February specifically kuri customers aito Australia ni ndu wa kuongera portfolio yao tondu ni otronire ingi tutana project ciao nyingi ugaikoro wikaraga kure mwena wa Australia kure mwena wa Perth kana kure guothe ungikorwo wikaraga please uigwe Melbourne na andu acio othe o hari ungikorwo wikaraga ni njigua tundu tubetare guthondeka ati Perth na Melbourne na Perth ere yoko South Africa Australia waya kwira andu riri wa mbere kwira andu baigua tugo twa githungu ta mutumia ungi wiriga ndeiguite tondu ni arutite wira kaigo twa githungu akaiga ni kwenda kumucokeria ngatho muno although ku ndeigua rugari ndeigua ta ingi fornicate andu ya go suffocate utugo tumucokete kugweta haha turatukaria ndu tondu riu andu taithu twathie South Africa ri ndugweta Soweto Hede ngigeyenda 0729506506 uthigwa promito ayo genda mucie maundu maku makorwo me mega thank you hi yes Wakaritu ni ndikiuma very busy kugatia rugama uguo tugeithania cia mwaka mweru mwathani agocwo mũrũ wa Ngai amen ikarire nginya ndagezuka ndoga nĩ ũkĩinũka rĩu ndona pastor ndomiria pastor ndiũra kũrĩa acoka pastor no master katuikare the Jimmy kana Jimmy Wakaritu ukaikare the haha happy new year ke ngubange ndukambe guikara thi ngubange ikara hatigina ma ningunyiteire thank you good mutumia wa mukuni ni ari bunjo Kĩiga ningĩ kũgwati wega we ndirĩ na ũru ndĩ o kuo no ũhonokete maũndũ maku maikarĩte atĩa rĩu naniĩ rĩ niĩ mũkwamba mũkĩhe wa irimũ ũrĩa kũhana mũtumia nĩ aregeire he wa irimũ biũ rĩu rĩ ikarĩte njetereire ũrĩa gũthiĩte rĩu kana maũndũ mahana atĩa kana indo nĩ mwaneo kana nĩ naku nĩ mwĩregaine na Jimmy na nĩ wakĩmenya ũrĩa atariĩ akwĩrĩte atĩa ndũkĩambe ũrie Jimmy ahana atĩa Jimmy ndarĩ na ũru ndũkĩmũrie tondũ mwĩkaga na irimũ ndĩrakwĩra ũguo tondũ hena tũmaũndũ akoretwo akĩgerera ndĩrenda ũmũteithĩrĩrie ndakĩnjĩre ndũkĩmũrie rĩu nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ ndiakĩmũria kuhana atia gũtirĩ na ũru uri kwega muri ona Felicia tutikĩrĩ o kuo no mwĩyũmĩtie ndona na gĩtenge no ũrorete gĩtenge gĩkĩ ndatumithĩtio tene nĩ tene na kamondo gaku ndona karĩ o haha kamondo gaka waregire ũkarega ũkaruta nĩkĩ kamondo kau aya ndekĩbandĩ kĩbandĩ gĩgĩtiga nyũmba ta kĩndũ nginya ũtinde ũkuĩte aca kĩendaga gũkorwo kĩrĩ hau gĩbandĩ kĩo gĩothe gĩkoretwo kĩ haha ũguo kĩihũrĩte hau atĩrĩrĩ ndũĩ kũrĩ tũratathi twaneanĩtwo ũguo twa kĩbandĩ ũguo koguo na taitũ yoko ũrĩmĩigaga o haha
Taito ni kumenyeka haria kuigwo ne kubagwo Jimmy ndokere yakwo wega o wega ndakena ngenete muno ni ukoretwo kinjururia ngathi ngona masaiti fulani imwe ni tumaga riri tuturite tuikarite thi hatu ite ni mwakaga but riu andu ni mareyonera na maitho na makona ati ni mane wira urutikaga tondu ni mariga gukirutaga wira ri mundu ajuri mwakaga ri tondu wira wanyu no guthaka kuria na Wakaritu ri wakaga ri egetha makamenya atiri kuri na andu aingi muno turutaga nao wira twi kiganda kinene turi na andu aingi muno turutaga nao wira is a whole structure ndi kuoni ora tuhana nigetha riri mundu atige kumakaka nyonaga ukagoni hangari andu acio ri mundu ucio akagari kagoni tiwe wakaga aca eda tibu nere muno na gucia ni tureka riri kindu gitagwo office tour one day yes office nigetha riri tuke kuri uguo pension towers nigetha andu makione departments tumataririe twikaga maundu maundu maya tondu we nowe makionaga urio iki ni monaga ni uri monia ni ndikurehera monia riri even the organizational structure wone no way hana department iri kuihana ate nigura kaira karaka ni ngoragwo na kuri niga ukaha gutariria andu ni turaka ku ukwendwa ati uhingure account ni ofa iri kuiheanitwo iri kuiteheanitwo kaira kau ni kodutaga ga gutariria naguo niguo tugikaga but he mundu anjirie ngugeithie muno kuma kuria mwena wa Australia customer witu aje ni kaindaigire tari ni mwaragiriria o mwaka na hari ongistirira njirite oro uguo kuma hindi ya Kenyatta o Uhuru ari president no maugaga riu ningi twi haha no turamaririkania tuyakwiguthurana ringi o kigwetaga kwi mundu tari wahingura construction account na no atuonaga onire Wakaritu atari mwakire akiona mwakire na ari mwakire akiona muracirie akiona atari muracirie akiona muracirie akimona atari na taitu na riu kuona ningi na taitu hey ani ora gwe handu inyu mwena maitho na mutioraga mwena matura mutigwa hera bandiko beritwo guo although it take times mundu riri andu ni mageretio ruo ruingi muno start the journey kwambiria journey rigio na hena mundu ringi ugatuigua next year no he andu ngiarongoririe no nginya bake mwaka uyu acio ni turaririe nigetha mahingure construction account ndukigeithia rori nigetha twambiririe nigora kugeithia rori all the atafarire no gugu akaranja haria hothe mari na ngeithie customers aitu a Promito haria hore kuria kwanyu ni good morning good afternoon good evening o mathaa maria magikome makwanyu nigwenda kumugeithia muno nitukana ni tondu wanyitaniri wanyu nigwenda kumurehera ngeithi cia andu aria othe turutaga nao wira kundu gutiganite gwenda kumurehera ngeithi cia project managers aitu othe kundu maruma thiini wa bururi-ini wa Kenya gwenda kumurehera ngeithi cia account managers ngeithi cia QSs ngeithi cia architects ngeithi cia engineers yaitu ngeithi cia subcontractors yaitu ngeithi cia staff akuma mwena wa finance credit department HR yothe na mwena department cito ciothe nigwenda kumugeithia muno nitukenani unyitaniri wanyu muno makiria nitukenani aria muhuraga thimu kuria gwitu wabici-ini ku enquire aithei ni kutuhuragirwo thimu nyingi muno ni customers aingi muno guka ku enquire kwenda kumenya ndina giki ndina kiu kingi tukwenda gucokeria customers aria othe twambiririe project cia new last year na cio twambiririe project cia new last year na amwe ni cio tukoretwo tukihandira over na tugika maundu macio mangi tukwenda gucokia ngatho tondu aria turathie na mbere na gwakira ni tukwenda ningi na gucokia ngatho muno makiria tondu aria marahingura construction account last year na ni mambiririe the journey to that %, either ni hindi tureka site visit, ni hindi tureka design work, ni hindi tureka BQ, ni hindi hii tura prepare guthie mobilization to the on the ground o haria hothe tungiko turi ni tukwenda gucokeria ngatho ona inyu aria na mwirinde twike handover ni tukwenda kumucokeria ngatho muno o haria ungikorwo ri we urabanga kuingura construction account aria marahingurire hindi ya kurari na offer na already no wambiririe nginya iri wina statement kwa Promito no already no wambiririe gwikira kindu kidogo aria murageire bonus aria mukite thutha ucio inyuothe tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno makiria na tumwire tukina ni kunyitanira na inyui na tukwenda kumwira na twi karibu sana twi guku na mundu Wakaritu
Wakaritu arĩ okuo na maũndũ make magĩrĩire mũno kahinda arute wĩra rĩu geithania nawe geithania niĩ ngĩakĩmũgeithia mũno na ndagĩkena nĩ kũmuona Ũtarĩ na wĩira ngoro-inĩ yaku ndiakĩrĩ na ũru wĩira mũndũ ndakĩrutagwo akiuga ũkĩrĩ mũhonoku Ngai no akũmenyereire rĩu rĩ ũkwendaga njuge ũguo ĩni niĩ Mwathani nĩamenyereire ngoro yakwa nayo nĩ njega ndigwĩte mathangania na gũtigana na Ngai wakwa kũrĩ ũndũ ũngĩ ũtakiugĩte ĩ mũhonoku ndakiuga wĩira atakĩrĩ guo ũthiaga atĩrĩrĩ ta rĩu tangeithia rĩu Mwathani agocwo Mwathani arogocwo Ngai nĩamenyereire kuma na rĩgana na rĩtigana no ahonoketie ndigwĩte gũcoka na thutha kana gũcoka na thutha na no honokete no ndĩigua ngenda Mwathani athiĩ akĩũmagĩrĩria ngoro yakwa kuma rĩgana na nĩcio cikũnjaragĩria ciroko cikanjĩra mũndũ wetagĩrĩra Ngai ndoragwo nĩ hinya athiĩ akĩmongagĩrĩra hinya ta mathagu ta ndigi tondũ Ngai nĩ wakwĩyokora nĩ wagũtĩo ndũkĩruta wĩra rĩu nani ngagũikĩrio nawe ngakwĩra Mwathani agocwo nawe ruta waku rĩu rĩ niĩ nani ndikĩrĩ na ũru amen ngoro yakwa nĩ njega amen nĩ ngoretwo ngĩmenyana na Ngai amen ndigwĩte gũcoka na thutha mũndũ ndũkiugaga verse kamwe ka Bible ũkiugaga verse kamwe ka Bible gwete ũira mwega ũguo acoka agakinyĩra gacunjĩ acoka atĩ agakinyĩra gacunjĩ rĩu ũndũ ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩ atumia a kũrĩa icagi-inĩ Jimmy-rĩ makĩruta wĩira rĩ nimwe nĩ njugaga ũhonokio wao nĩ ũkwenda gũthimwo kwĩna atumia gĩcunjĩ we fulani rĩu ta rĩu ũguo tũraruta wĩra na Wakaritu arutĩte ũguo Mwathani amenyereirie akora ciana igĩthaka nĩkĩ mũrathaka hau cerĩ na ndio wĩira areka atĩa acoka agacokereria gathiĩ na mbere na wĩira ngũkiuga Mwathani nĩamenyereire Mwathani akĩmenyereire nĩndĩmwĩrire mũtige ithako hau ũguo nĩ ngĩruta kũrumana no nĩ weragwo nĩ baba wanyu ũguo niĩ ndikũtirĩ twahĩtania nake mwanake waku akoretwo hana atĩa mwanake Karitũ ũrĩkũ na nĩ hĩndĩ athiĩ ndarĩ na ũru aima gũkũ ndakiuma wĩra ndakĩhinga wĩra ti hĩndĩ athiĩ mwakorwo ũndũ athiĩ mũraikania nake atĩa ndiramuona na ũru thikũ ici nĩ thambaga nĩacokire agĩcokera ngĩmwĩra rĩu-rĩ mũndũ endaga gũthera tondũ gwakorwo nĩ thabuni-rĩ nĩ ngwĩraga thabuni nĩ guoyo rĩu agĩcokire agĩgĩathĩka ndakaĩ gũgakĩnyitwo nĩ mũrimũ ũgĩaga andũ gũkũ wa gwĩthũa wĩtagwo atĩa ndũkĩrĩ mwĩthũa wa gĩko waga gwĩthamba rĩu ngĩkĩmwĩra ũguo ngĩmwĩra ndingĩenda ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩu nĩũkeririkanaga kaingĩ ona Wakaritu nĩakĩrĩtũrĩte mindira nĩaiguire mindira watũrĩte mwaka ũrĩkũ mindira ciagĩtũmĩte ndĩkairĩtu nĩwekagĩra mindira ndarĩ na mindira ciuhaga ũguo ũngĩreherwo thaa ici no wĩkagĩre rĩu naniĩ rĩu nacio ciendaga gũthimwo nĩgetha nacio itikandege kahe ithimagwo kaigũthi rĩu mũndũ ũngĩrehera mũndũ-rĩ wage kũrora-rĩ nĩikũmũruka atĩ nĩikũmũkera gũtũ tũgũtware handũ thimwo rĩu ciendaga gũthimwo no wende gũthimwo niĩ no ngorwo ngĩamba kwamba gũtiga rĩu ndũkwenda gwĩkĩra mindira ndirahota kĩrĩa ndĩnakĩo kagoni watindaga ũkĩmaka nĩ njuĩrĩ nĩ indĩramaga haiya nĩũramĩte nĩnamĩte ũraramire rĩ ĩno nĩ wene no nĩnamũku ndirĩkĩra niĩ nĩ ndĩramaga atĩ rĩu kagori kĩrĩa gĩa kũmakagia rĩu niĩ ndaramaga andũ arĩa twakoragwo nao a rika rĩakwa nĩirwo nĩ kũrama ndĩrona nĩũramĩte nĩũramĩte wega na nĩwe ũrerama nĩ ndĩramaga ũikarĩte haku
Riu ri Wairimu ri ni tukwenda kuhe ndeto icio riu mugukienda mukihe kibuhe nigetha tutuithanirie cira Wairimu nie ngoretwo iteko ngimuhurira thimu na ndamuhurira na thimu yakwa ndaroyaga Ngai agitakwara harwe agioera ndauga na ngumuthitanga hari we nigetha uhoro uria kuri ngoretwo ngimuhurira na thimu yakwa ndaroyaga ndreciria hure nawe ngugi uyu wa Karanja tondu ndakimiui ni aroire oya ri ndamuria Wairimu ngoretwo ngitumwo ni mukurwo hindi o Wakaritu rakimwita mukuru niki Wakaritu akiriho Nyate nyingi hada ukagiye tena ukagera mukuru twagikwaria Wakaritu atwitwo ni Wakaritu riu ndirakimwira atiriri ni ngoretwo ngitumwo ni mathi akanjira uhoro wa Taitu tondu ni akumienda ni aranjira atiriri aranjira Taitu we ario Eldoret ndari aracoka Kagoni ni haritu ha ndukiambeorekeria uhoro ni haritu riu ri nikiorekeria uhoro ndekerio anjira weri ario Eldoret na Taitu iyo ri kuri eriri niwe wina cabi kuri aigite Nairobi niwe wina cabi na ari nacio Eldoret na ndari athondekwo ndamwira nyamu iyo wagire gutumana niki gutiri mundu ungituma aranjira ni arethire ndereba anginengera cabi athia muire ithanduku riu rina indo icio ciothe ithanduku riu rithi Eldoret haria Taitu iri tore hamwe nginyagia hau ndaguthikiriria ri ndaguthikiriria ona ndirikitie turikitie nikiarikie muhekanya ariki nigetha ndikiriria riu ndamwira atiri na Taitu to ni irendekana ri na no acoka ningi kumitwara Eldoret ri kau naho atia anjira ihi riu tondie ndathondekwo ri no munjetereire thondekwo acoka anjuria atiriri thiti uhoro ndirakuhe ndukihe riu twende toikihana iria cia tene anjiria atiriri mami ri Taitu ni yake arenda warugano indo cia mundu ndamwira arenda eigire indo ciake niguo ni aranjirire arenda kwigire anjira we Taitu ndigutwarwo kwa wa maguta no amura no wa maguta niguo ndamuria no akwirire ni kwerenda gutwarwo na augire arenda kwigira arauga aca ni njui ni kwerenda gutwarwo ndigutwarwo ku araigire ndegugwitikiria we Taitu mitwarire andu angi a Taitu uria mundu gwitwa Wairimu ri ni akwenda ecokereri mwikeri agie na ungai waigua riu haha hatiri mwathani augire atiriri ati ni akuigire Taitu iyo yothe kihinda akajigire Taitu uri kuigua ni andikwo muthuri wa mundu ndigagwo yendaga hakuhi na mundu kana kiakwa magutura mari arwaru anake kwa ni mahonire arugire atiriri icio ni ciana kiakwa arugire atiriri ati Taitu yakoretwo kuigire miaka mingi muno anjigire niki miaka mingi ngira mucokeirie atiriri miaka ndarenda teo muigire toria batarite ni indo ciake tunake akiri na anake ake arori atiriri riu ni hindi ya munogia ni akue murigo wa Taitu na ni akuigire kahinda kau gothe ya muthuri mundu akuaga kindu kia muthuri ni kiakoragwo akihuthira arauga hindi iria yakwari na thina ri no amwihokeire Taitu iyo riu ri in short araiga atiriri araiga ndeu kunengera Taitu iyo
Uguo niguo Jimmy atarenda gutumo. Uguo niguo atarenda kuo tondu ni ona ni tondu Jimmy akihura thimu ndi ho ri. Ndikwenda kumukania biu ii. No ru ni ndathi gutwarithitie ikinya gukinya. We ni warategera. Miari arakinyire. Imiegeo. Aroiga atiri. Ati ni akoretwo akuigire taitu yo miaka yothe. Kari hindi ya munogia. Ucio ti uira. Taitu ndakunengere. Undehere ta uria ukaga. Aroria atiri tondu yathukana miaka yothe amigite ri. Niki yeka riu? Mundu aigagirwo taitu muciari. Aroria uratunya taitu mwana uthio kamenengere ati andu aitura. Niguo arauga. Ndu ni ndaukinyiria uhoro. Riu ri ni uhoro ta ucio ndungikinyanira. Ndungikinyanirira. Waigua Jimmy tereke huthio horo uyu ndu angibatara ni indo ciake ona muthenya wa mbere riria etikite agirire arehe taitu riu horera riu Jimmy nigetha tutwane wega na mundu ratwira rakora kimenyerete turaririria ri ona ti ondenda kwamba kuihe horo uyu kira Uyu amuneire iratathi ndamuneire ngukuhe horo wario riu kira tureka ha turaririria ni atiriri Wakaritu kira gitumite oke haha Wakaritu ni ari mugunda wake na Wakaritu ari mugunda wake ri mugunda ucio ni Wakaritu kwigurira uyu ni kwigurira niwe wegurire ni harambe akitwo Jimmy na mbeca imwe ni ciake cia kwirimirira mbeca ciake akerimiria akegurira mugunda na igika kaharambe kaharambe Kiamba gutiga guthoma haha gaitheri. Ugithie thuite. Athame kanitha iri ciragia ina andu mangimuhe mbia. Riu ri. Ikare. Etagwo Thika Njoroge. Ari kuria. Na mugunda uyu wari mathigi. Kagoni. Ndirakwira uira wa ma. Riu ri. Riu mundu ucio gwitwo mutungatiri ri. Niwe wahangagira wajiragira kithina kia mbeca icio ciene tondu ni aikaraga kuria waekia kiroko ngathii ngamuria ati wariria ri ni kuhitanu indo icio menyerera ciaigana mwenye ngamunengera wairimu ucio ri ari o muhiki uira wama nie ngiatindire ngihura thimu wairimu ni aguteithirie kugura mugunda ucio anjikiririe ndacangire kuri andu riu ri kota ngimuria karamenera na keniki good riu nyitirira riu ri Wakaritu ni ari na mugunda ucio na akigura mugunda miti 3 nena taitu yaguo hindi ciana ciake itaraiguaga wega ri Wakaritu akiona taitu yake ndiri moko-ini mega agitira muiritu wake uria mukuru witagwo Wairimu akimunengera taitu amuigire hindi one ta miaka igana mithiru kuma nda wamunengerie taitu iyo kiriria ngimune taitu iyo ira wa mari ndiari na uru ndwe ni kunyita ataranyita uhoro haha ri mundu gwitwo Wakaritu ndaiguaga wega na kahuni riu ngiciria atiriri ngimuria atiri Wairimu no kamenyerera taitu ino muno tondu andu aya ri matikuiga taitu guku ingicoka yure niyo ni uru riu ri Wairimu ri atige mutugugo wa riera-ini amenye muciari no good riu nyitirira riu Wakaritu turathio na mbere na story stage by stage tutana kinya mutugugo ri abojitire waka riu Wakaritu ri good ni miaka iyo yothe ri Wakaritu ni enengerie mwiri kwenda miaka ati miaka iyo yothe nguigire riu aramina ati na njira nguhi no hingo wa mibatara gwa kubatara atia riu ri Wakaritu ri ni anengire mwiritu wake Wairimu amuigire taitu riu ri thutha wa miaka mingi muno Wakaritu ni aronire ciana ciake ni ciahona wa mbere ni Karitu na mundu gwitwo Kahuna ni njui inyuothe ni muonete rugendo ria tuthiite na family no riu matire na nyumba njega mena nyumba njega ciana ciari ndwaru ti ndwaru riu Wakaritu ni araiga atiriri tondu ciana ciakwa ni irahonirie ri Wairimu wa ni ciahonire itirahonire njokeria taitu yakwa njikare nayo riu nake Wairimu ni akoretwo Jimmy ni akoretwo agitumirwo nigetha aririe Wairimu mwaro wa mwiritu wa mbere wa Wakaritu ikaraga undu ariku ni ndakwirite Eldoret riu ndikugana ngano riu nguga atiri kana ni ndahike kana ni njike atia
Nengerwo taitũ na moko ũguo. Wĩnyitĩre. Njoke ngahona. Rĩu rĩ mwĩroreri rĩ Wakaritu nĩ akoretwo agĩtia taitũ yake agĩtũma Jimmy Wairimu ahũrirwo akaiga nĩ mũrwaru, Wairimu akaiga marero Doreti, Wairimu akaiga ndaronekana, rĩmwe maũndũ marĩa mangĩ mothe nginya hĩndĩ rĩrĩa Wairimu aratumũkire aroiga na kanua gake atĩ ndekũnengera mamu wao taitũ tondũ rĩu we rĩ mamu wao aramwĩtia thaa ici yake akaige kũ niki arenda hau gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũcio anake aya akwa nĩ mahonire mwathani anjiguĩrĩire tha na ngĩkena rĩu anake aya rĩ arandoreria nakĩ ngwĩciria arona ta ũtarĩ na ũhoti wa kũiga taitũ ĩyo wĩna kũndũ gwa kũmĩiga ya kũũria kĩũria gĩa ta Wairimu rĩu rĩ Wakaritu nĩ atunyĩtwo taitũ nĩ mwana wake na rĩu haha kũrĩ maũndũ mangĩ na mangĩkagwo nĩ marigaga waigua rĩu niĩ ndirĩ mũndũ ingĩrutanga ta ũcio nĩ mũirĩtu wakwa ndingĩhota aca niĩ onani rĩ nĩ ndĩronire handũ hau hatirĩ na ũtheri hatirĩ na ũtheri tondũ rĩrĩ twathikĩrĩirie ũhoro ũcio na ngũgĩtwo twamũhũrĩirie ithuerĩ ũhoro mwega na ngĩona handũ hau rĩ na nĩ mona nĩ ngĩona handũ ona ũrĩa ararũgarũga rĩ ngĩona handũ hau Wairimu ona tondũ ndĩramũtetera ai ona ũyũ ekũmũria atĩrĩrĩ nyonia raini yake kũrĩa ikaraga oe ũndũ arĩ nĩkĩ ũyũ atakĩũĩ haiya kuma rĩrĩa ndakũrire ũthiĩ ũtarie harĩa ũmenye harĩa ikaraga ũndũ arĩ ndũrĩ wamenya na mwarĩ wa nyũkwa wona andũ a Wairimu nake korona ta tũnyitanĩire na Wairimu othe wanjĩrire ndũrĩ wamenya gwake na rĩu ndũrĩ weciria kũmenya gwake nĩ ũndũ arĩ Eldoret na arauga no arathondekwo rĩu kũu nĩkuo kũndwara Eldoret ĩyo rĩu rĩ niĩ ndamũthikire tondũ niĩ ndĩramũiguire Jimmy ona ekũmũria kĩũria kamũria atĩrĩrĩ tokorwo nĩ woire rũni na taitũ yene nĩaramũririe ũguo arauga atĩa ndinaigua ũrĩa auga ndinaigua no we nawe rĩ waneo iratathi rĩu arutithirie rĩ wathire kũũra kwa mĩgũnda rĩa gwĩka search nĩ ndĩramenengerire wakiri witũ agwĩkire search etagwo search nĩgetha akũrorere wega no rĩu tũragĩka search na taitũ nĩ tũkĩũĩ nũ wĩ nayo aca ona tũgĩthiĩ njĩra icio twathire rĩ ndũmũgerie mũhũrĩre rĩngĩ makĩaria na mamu wao akĩrĩ haha rĩu tondũ thimũ iria arahũrĩrwo nĩ aramakire nĩ ũkwaria nake rekera namba haha rĩu tũramũhũrire neno rĩu tũmũhũrĩre neno nĩ ũkwaria nake rĩu niĩ nĩ ngũhota timwambe mwarie nake tũkwaria nake niĩ thiaga kwaria nake akahoria thimũ ahoragia thimũ nĩkĩ niĩ ndiũĩ ũguo ndaugaga no yakwa 072 nĩ kĩirano akoragwo nakĩo nĩkĩrĩ hau kĩirano nĩ arĩ nakĩo na ndiganĩirwo twĩhea ndamĩthoma yothe ndũnamĩthokora waiga tu something ucio nawe nĩ ũrĩ burĩki tondũ Wakaritu arona ta mũndũ ta tũnyitanĩire nake nyite ũũ ke tũkĩmwarĩrie aigua no ĩrarĩra tũkĩigua kana nĩ egũkĩoya nĩ yathira ndanakorwo ya kagoni haiya mũirĩtu ũcio ndingĩmũhika kana ngũmũhika katarĩ kwao rĩu aratĩĩa kũrĩa ahikĩte akamena mũciari anjĩrire arĩ o Eldoret no gũthondekwo arathondekwo rĩu nĩ ndĩrona nĩ maheni araria tondũ rĩa mbere ahũrĩrwo ndaugire kũrĩa arwarĩte nĩkũ rĩa kerĩ nĩ rĩaumũkanirie kũrĩa arwarĩte ndaugire
no aigua na riu ri ndikwenda gucokera tundu twake muno angigwitika mwire ni ndo wa kanitha ndikwenda maundu maingi tundu haha ri aririo ni andu riria aririo riria etikire ni akurumana na kindu giki akurumana ni kindu giakwa ni akurumana we anakuruma kiugo kiu anjirire to kiega tiga ngiri miciari akwirire atia oririe cia atiriri riu ucio mwene taituru ke murwaru ni ngiro ucio twaragia nake ndigutara uria araria ni nguna rugutu no ecokere rimwe keri narahikia riu ni ahikirie thimu wathimũ tukaroni ukwenda ndimwire atia ukwenda tuthi tumwire atia riu nduri cira gucira ngutaririe wauga atia wauga kuria akoragwo ni naku Eldoret riu kuu nikuo kundwara Eldoret yo gutura ng'anaga ng'ano ukwenda guthie maitho kwa maitho ni ndithiire kuu tondu araugaga hari ndereba anengera cabi oke ndware kuu Kagoni ni ngirote ituru ndigigana ng'ano ingiri augaga he ndereba anengera ati ucio ndereba niwe uguka nayo riu ndeto ciake ndigicienda riu ndwara kuo ni wanginyia kuo ni Jimmy undu mwe wikite ni atiriri tondu Wairimu ni araigire uria kwenda kuga ri na ni akigwa wendi wa mamu wao ri ndina Wairimu ni eroragira tabarira eno tondu ndigwire akiuga atiri ndigwire akiuga ihi ati we aranjitia taitu athia negera wa maguta aranengera wa maguta niki kaithu tangihota kwiigira mami niki onete he wa maguta kari kiwe onete he wa maguta tigane nani angitika mwire atiriri atie kunginyira na kunjunga nie riu indo ciakwa ni ciakwa no aigua riu mundu aigaga kumenyerera cia muthirio ni atigane nani riu ri undu umwe tu ni atiriri Wakaritu araigua agiconeka akiona ka nyamu iyo yandikitwo muthuri katangiamba aconoke akingia uguo akungia ndio cio ni ithe mundu endaga ri akamenya kindu auga ni indo cia nyina ararangira ni ndikurangirirwo aiga ati ndorone uri hara ndingenda arangire ati wahota andu a neighbor andu itura niguo arauga riu ni kundwara uri ndwara ku Eldoret watahika ngari-ini careke ndahi ngari-ini ndamenyire uhoro wacio Kagoni umenyete Eldoret ni kundu gwa guthio mathaa ta 7 kiriria ndikwenda irio nie thi uguo nie kahora ni ngukina tondu ni njui kira ndirakinyira ni haki yakwa ni ona ni nguga Wakaritu ni anengerwo haki yake ni ndari na meciria mangi Wakaritu unjire njire iria njega muno ni ndeciritie atiriri tweterere ahone we wacoke muthenya gutari kuratuka ndugacoke muthenya mukore aria murwaru orete Januari riu na indo ciakwa itiri moko weterere ucio atarakihora Wairimu ana maheni ni akoragwo ari ni ndiraigaga atiriri to ni augire murimu uria arwarite ri karwarite murimu uriku augire he part imwe yake ya mwiri tari njega riu ri ndeto icio tigana nacio Kagoni kia gucoka na thio uguo waigua handu haha harumirira biu haha uharumirire nie nyite indo icio ciakwa turekanie na Wairimu ni ngwiciragia atiriri ni hingo ngamuhurira thimu ni ngwiciragia atiriri ndiguti mundu turari murwaru ti murwaru riu ni njaro ari nacio niki giratuma wone uguo urona ni riri handu haha hurirwo riria etikirwo agitikari ndatwirire kuria arwarite arahitha murimu niki murimu tohithagwo riu ri ha niguo ndeciragia atiriri twakire kahoni acoke na Nairobi ri tucemanie na Nairobi Kagoni ndukanjigire taitu na kuu riu
we uraigira Wakaritu taito ndiki ukanjigire Ego fira rwe moko-ini waku maundu makwa riu ndirenda gutwara mbere makorwo marĩ mbere ukwenda kwĩbanga atie kũgweta wa maguta no aigua wa maguta ratũraga na iratathi rĩu ndateire no aigua rĩu nĩ ni mũũgĩ na indo ciakwa haya rĩu rĩ ndunya taitũ nĩkĩ ndagutunyĩte ikatiriri nĩ njũĩ handũ harĩa rĩrĩ nĩ aratwĩrorera ta mwarĩrie harĩa Wairimu ta mwarĩrie rĩu we no kũmwarĩria ndĩmwĩre atĩa nĩ aragĩrio nĩ andũ a thĩ cia kũnene na athiĩ arora thimũ akaigua nĩ agwetwo waigua rĩu hau mĩbango yothe ya indo cia nene nĩ ahetwo nĩ andũ a thĩ cia kũnene haya tũngĩkiuga atĩrĩrĩ ũthiĩ he cibũ wakĩrega na hinya ũguo nĩkĩ niĩ gwa cibũ ndingĩthiĩ ũthiĩre cibũ atĩrĩrĩ nĩ mũgĩkũyũ angĩrĩ igoti-inĩ wona wathiĩ gwa cibũ rĩ ndingĩtĩkĩra kũruta ũcio wĩra no rĩu rĩ ĩyo no njĩra ĩrĩa rĩu ĩtigarĩte thaa ici rĩu aca niĩ ndikũmũthitanga tikũmũthitanga wĩre cibũ atĩrĩrĩ weyonania na cibũ aca weyonania na cibũ ndingĩtĩkĩra ndũngĩgũtũrorera acio maratũnegenera mũno ũthiĩ wĩre cibũ atĩrĩrĩ wega ndona arĩ wega ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ ũthiĩ wĩre cibũ atĩrĩrĩ ũrĩa kũngĩhota kwĩbangĩka ahũrĩre cibũ wa kũrĩa kana tũmũnyitithie gwĩ borithi kana tũmũnyitithie ndingĩhota kũmwanĩka kagoni tũkorwo nĩ mũgĩkũyũ angĩrĩ thĩinĩ no nĩkĩ kĩratũma ũkorwo wĩna ũrumu na mwana wa mũgĩkũyũ no waku ndũrenda anyitwo ti wega thikĩrĩria ta ithuĩ tũraigua nĩ mũrwaru na nĩ ũrona rĩu ũcio mũthuri ũcio marĩ nake nĩ mũthoni wakwa mũndũ ndeyanĩkaga rĩu ũkũmũhe thikũ cigana ta ithuĩ ũkorwo ndikũmũhe thikũ thĩinĩ wa mwathani ũhoro ũnyite ũroranyita ta rĩu ngari ũrĩ nayo uga ndware kũgithie nayo taitũ tũtikũgana ng'ano ingĩ rĩu haha hatirĩ ũtheri woka naguo ũrĩa heanĩte gũtirĩ ũtheri woka naguo hatirĩ ũtheri rĩu Wairimu wĩra wake nĩ wa nduma niĩ ndikwenda kũhĩngĩcwo nĩ Wairimu rĩu tondũ we ũrona tarĩ nduma no nduma ũhoro ũrĩa warĩ wa tene noguo arĩ naguo na nĩ twogere ũgia mwaka rĩu twĩ mwaka ũngĩ o tũkĩaragia ũhoro wa taitũ ĩyo ũkwenda ndĩmwĩre atĩa rĩa mũico rĩu hatirĩ ũndũ ngũgũtũma ndigũgũtũma ta ũrĩa rĩu tũngĩthiĩ nawe ũguo tũmumĩrĩre ũguo arehe indo icio anengere indo icio we nĩ njũĩ harĩa arĩ tũngĩtua kũmwetha nĩ njũĩ harĩa angĩoneka rĩu tũnĩũĩ harĩa arĩ nĩ njũĩ ũrĩa methagwo nda gũtirĩ mũndũ ũngĩũra gwa mũrigo wake arĩ kaĩ tũtangĩmwĩra ĩgĩkinyĩria ũnjĩre mũthenya ũrĩa niĩ ũkũndora kaĩ tũtangĩmwĩra ĩgĩkinyĩria mweri 5 ndakwĩrwo Wairimu eka ũguo aheana mũthenya ũrĩa gũka na ndathiĩ harĩa ndathire ũrĩa ahete ũhoro thikũ nĩ ciathirire akĩhenia mũtumia ũcio rĩu niĩ ndikwenda tarĩki ya kũnjĩra ngoka mũthenya mũna aca ndikwenda rĩu rĩ ĩngĩaga biũ kũngĩthiĩ atĩa agũtũra njigagĩra nginya rĩ ĩngĩaga biũ kũngĩthiĩ atĩa yage ku yaku ndĩngĩaga yakwa ndĩkwaga nĩ ũrĩa kwĩyethera rĩu ikinya ndakinyũkia ikinya nawe ndigũgũtigithĩria ũndware kũrĩa rĩ ũndware kũrĩa rĩ wanginyio kũu rĩ angĩkorwo nĩ wathondekeire ũthoni na ũkĩagĩra rĩ haha naho ũhingũra ũhingũre Wairimu ndũrehe taitũ ĩno nĩ ĩrehire thĩna mũno nĩ wega twaririe Wairimu tũmwĩre o ũrĩa tũikara tũkĩmwĩraga Wairimu tiga kwenda kũgucania mamu wanyu nĩ aretia nyamũ ĩyo mũno nĩ akoretwo agĩtĩra nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũgia kwa ihinda inene mũno na kĩndĩmũgerie hĩndĩ ya mũico ta mũhũrĩra na ĩngĩ hihi ĩno nĩ ngwĩciria nĩ ya save ĩno ũhoro ũcio ndũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũritũ mũno makĩria
Nĩ kwenda kũinũva borithi rĩu. Tiana na borithi. Ndukiaria ndukagwete borithi. Cibu. Ũhoro wa borithi. Gũtirĩ Atekeri ndukagwete borithi. Moko maku. Maigana. Wairimu. Hello. Ũhoro waku no ũraigua wega? Ndĩraigua wega. Nĩ ũraheo ndawa? Nĩ gũthigwo. Oh, okay. Ndagĩtarĩ nĩ aronekire? Ndĩrenda gũthiĩ Nairobi thiĩ Njabi. Nĩkuo ndathondeka. Kwĩ ĩmwe ndarengirwo ya mwena wa left. Atĩ ũkĩrengwo ngĩrengwo nyondo ĩmwe ya mwena wa left. Rĩu ĩno ĩngĩ nĩyo ĩimbĩte. Nĩ ũkũigua wega. Rĩu ndathondekeirwo Njabi ndĩrendaga gũthiĩ kuo. Ũrona ta ũgoka Nairobi rĩ? Rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ, ko no hote kũrĩkia thirĩ ũyũ. No gũka hĩndĩ yothe tondũ nyondo ĩno nĩ nyimbu biũ. Rĩu ndathiĩ gũkũ ribarũ rĩ. Maranjĩrire atĩ no ĩtũrĩke ndagĩka o yothe. Ta iga thimũ wega tondũ ndirakũigua wega, nĩ wora kidogo. Maraugaga atĩ no ĩtũrĩke hĩndĩ o yothe. Rĩu nĩguo kĩrĩa, nĩguo ndĩreragwo atĩ akorwo ndirakĩenda gũthondekerwo gũkũ ndĩhĩkahĩke. Ũthiĩ rĩu Kĩnjambe. Okay. Rĩu rĩ rũgano rũrĩa rwa taitũ Mathĩ nĩ ararũria oro rĩngĩ nĩ ndĩramũheire riboti yaku na ndĩroneka iganĩrĩte. Na nĩ aranjĩra nĩ akwenda gũkorwo na taitũ ĩyo moko-inĩ make. Ndamwĩrĩte nĩ wanjĩrĩte ndũkwenda ĩkorwo na andũ a itũra. Ndũngĩenda atĩ ĩtuĩke atĩ na andũ a itũra. Niĩ ndirenda gũkora nĩkĩo njaga gũka rĩu kũmũrehe tondũ rĩrĩ ũrĩa njĩrĩte hĩndĩ ĩyo ndeciragia ũrĩa njĩrĩte kũrĩa arenda kũneana rĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩenda ũhoro ũcio. Rĩu rĩ ĩkũmũkinyĩra atĩa arauga we nĩ akwĩigĩra ena nyũmba njega rĩu na arĩ na kũndũ gwa kũiga. Arauga nĩ akwĩigĩra tondũ arona ta yoete rũni kana ĩkeka maũndũ matarĩ mega. Aca taitũ ĩrĩ oho na nĩ njega. Ũguo ndĩoete rũni. Niĩ wĩra ũcio tũtingĩruta. Okay. Tondũ ũcio nĩguo ndĩrona tarĩ guoya ũrĩa wĩ wake. Mwĩrĩ taitũ ĩyo ndikarĩte nayo na ti ya rĩu, ndikarĩte nayo ihinda iraihu. Na rĩu wĩra ũcio niĩ ũcio ndingĩruta. No ũngĩmĩneana Nairobi aiganĩre tondũ nĩ ũroneka ũndũ ũcio nĩ ũramũgia mũno. No ũngĩneana? Rĩu kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩneana tondũ wa rĩrĩ. Rĩu akorwo nĩ cousin ciakwa icio ciana kũu Kairi rĩ. Wona ndũngĩnengera mũndũ kĩndũ ta kĩu oke nakĩo. Na ũranjĩria ĩrĩ o Nairobi? Nĩ ndĩrenda yũke na nĩ ndĩratũmire mwana ndĩramwĩra atũme. Niĩ ingĩmenya ũrĩa ĩkũnginyĩra ũnengere mwana waku amenye ũrĩa ĩkũnginyĩra. Ndangĩhingũra kũu tondũ kwĩna indo cia ithe na nginya ma certificate ciao ciĩ kũu. Rĩu ithandũkũ rĩtingĩhingũrwo. Na egũgũtũmĩra atĩa we wĩ Eldoret? Aratũma na ithandũkũ ũguo irĩ. Ithandũkũ rĩo? Ithandũkũ. Kũrĩa irarĩ hingĩirwo nĩ ndĩraneanire cabi kabati-inĩ. Rĩu cigũka cia ithandũkũ, indo icio ciothe ciũkĩire ithandũkũ. Ithandũkũ rĩu nĩcio ũraneanire cabi yarĩo? Aca, ndĩraneanire ya rĩrĩ. Ya rumu kũrĩa ithandũkũ rĩrĩ? Wardrobe. Cabi cia ithandũkũ no wĩ narĩo? Cabi cia ithandũkũ ciĩna ithe witũ. Akoragwo oro Nairobi onake? Aca. Na rĩu rĩ tondũ rĩu Mathĩ aranjĩraga we ona no oke nginyagia Eldoret kwĩgĩrĩra rĩ. Hau naho atĩa? Cingĩũka roka rĩ. To kũmwĩrĩra tondũ ngoragwo kũndũ gũkũ Eldoret kũndũ gwĩtagwo mairo 4. Ũngĩkinya mairo 4 rĩ ũhũrĩre no haha hakuhĩ. Kana niĩ ngĩnengerwo ngũrehere Eldoret ũrutĩre kuo? Nĩ megũtũma aya nĩ mabangĩte nĩ ndĩramerire matũme. Rĩu mwana ngari ĩrĩa aronete rĩ
aronete ya guthie Kitale akora ni yaihura na niyo ndirenda muno to ndirenda guthie town Oguo riga gukinyira ri urona ta ringi gukinyira ri Nwanga na Friday eno njuku Oguo nani no thondeke rugendo rwa Jumamothi njuke ndimioere na kuwa riguo rigu ngioka ri wakinya Eldoret riu ndugioka na bara ya Gitari riu ndimioe mairo 4 ne ndihoi hoe riu wona wakinya mairo 4 ri andu acio me hau anduthi ungimera atiriri makwirire kanitha-ini uria wa Ngururi kanitha wa Ngururi riu we hau wahurira no guka ni hakuhi kanitha wa Ngururi ingiaga kunyitana namba yaku ingikunyitana ya ungi riu ri ungi yakwa ikoragwo iyo ni thaa ciothe ndirĩ ndahoria no kana hĩndĩ ĩyo ndarĩ thibitarĩ okay tondũ rĩu mathi nake nĩ arauga nĩ akoretwo agĩkũhũrĩra atĩ ũkamĩrenga matirĩ mahũra thimũ mũndũ ũrĩa wahũrire thimũ nĩ Furacia na rĩu nĩ aniblockire ona ingĩmũhũrĩra ndoyaga thimũ tondũ rĩu mathi arangia mũno akanjĩra ekwenda tũke nake nginyagia Eldoret atige nĩ egĩra no hihi no agĩũke kũgeithagia onako nĩ mũthenya ũcio haya nĩ sawa nĩ thengio no kĩigue wega na ihenya wauga ũgathondekerwo Kijambe ndeciragia ũhoro wa kũu na gũtuĩka nĩ ndakaraga nĩo tondũ nĩ manjĩrire atĩ wũimbo ũyũ ndũgacoka rĩngĩ na rĩu ũcokete gũka ũkaimba mũnene nginya na kũrĩ ũrĩa ndathĩnjirwo no rĩu ngauga nĩ wega thiĩ kuo tondũ nokuo makĩambĩrĩirie wĩra thiĩ ũthondekwo na nĩ tũgũkũhoera ũhone na ihenya nĩ wageithio nĩ Ngũgũ wa Karanja Ngũgũ wa Karanja ũrĩa ũthekaga ndamũgĩta mũhe ndĩmũgeithie mũgeithie Wairimũ ũtirĩ na ũru ona ni ndĩ mwega ndirĩ na ũru tũhoreirie oro kũhorera nĩ pole sana nĩ kũrwara na nĩ ũgũkĩhona tondũ Ngai arĩ ona hinya ena hinya nĩ ũndũ ũmwe ingĩkũhoya nĩ rĩrĩ ũgeri ũrĩa ũngĩhota kũgeria mũtumia ũcio atige kũrakara nĩwe niĩ ndĩramakaga nĩ rĩrĩ Karanja we nĩ ũĩ ngwĩciria nĩ ũĩ rũgano rwa mũciĩ ũcio na ta ithuĩ ĩno kũrĩa twamĩrutire rĩ nĩgetha mami anengere rĩ twarutire wĩra mũnene mũno nginya ngĩtumwo thũ rĩu niĩ ndirendaga ũhoro wa andũ kũu ũhoro wao kũnengerwo taitũ kũu ndirendaga ona mũgũnda ũcio ũkĩgũrwo rĩ o maugire matirĩ mbia rĩu nona ti andũ mũngĩkĩnyitanĩra nao ũguo mũno rĩu ũgwĩka atĩ nĩgetha mũtumia ũyũ atige kũrakario nĩwe tondũ rĩngĩ nĩ maũndũ nĩmegũbatara kũhũtha rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ rĩu no mokire gũkũ rĩu moke tondũ nĩ ndĩraigire yũke tondũ ona rĩu ciana nĩcio ciĩ kũrĩa ciĩ ciki rĩu ndĩraigĩte matũmane maneane ngari-inĩ okay ukĩmũhoera na ũkĩhũrĩre maitũ thimũ mwari nake tondũ ngoro yake ti njega ngoro ya mũciari ĩkũrakara nĩ ĩtũmaga mũndũ one maũndũ na atabangĩire kuona aca we nĩ amenye kũrĩa ekũiga tondũ ũhoro wa andũ acio we na nĩoĩ ihiũria twanahiũrio kũu okay maũndũ nĩmegũkĩagĩra tũgũkũhoera kũhona kwa naihenya na maũndũ mothe nĩmegũkĩagĩrĩra nĩmekwagĩra nĩ ũndũ wa Ngai Ngai ena hinya mũingĩ mũno nĩ ngũthiĩ kũmuona ndĩmwĩre atĩa rĩu wamwona no ũmũgeithirie ona ndĩreciria ndoka rĩ wona ndarĩkania na gũkũ ona na kũu no ngũka tondũ nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka harambĩ na kũu tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndagiĩkire mũno rĩu nĩkĩo ndĩiga ndaima na gũkũ nĩ ngokora ona na kũu woka ndũgagĩtwĩra nĩ wega mũno thengiũ thengiũ ũtukũ mwega asante Ngereza Ako Ngereza rĩkĩ
ndĩikaragira ngĩhoyaga ona wĩtĩirie ngĩmũcokagia mũtharaba-inĩ Rĩki haya rũgano rũu rwa mũrimũ ũthiĩte atĩrĩrĩ ũira wa ma nĩũkũgwetete borithi ta rĩu kĩrĩra ta kĩu ndikĩendaga na ndingĩkĩenda rĩu-rĩ mũndũ ũmwe aranjĩra kiugo ta kĩu aranjĩra rĩu we-rĩ ũrĩgunwo nĩ borithi rĩu aranyonia rĩrĩ borithi cia Gaitheri na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ andũ a Gaitheri niĩ matingĩnjoya kĩbandĩ gĩakwa kĩandĩkĩtwo Mathioya no aigua ndamũtiga hau akĩrua ngoro ĩranjĩra atĩrĩrĩ etere ciana ciake ihike athitange mwana wake mwana ũyũ-rĩ no aigua rũgano ũrĩa arĩ naguo angiumĩrĩrwo nĩ borithi-rĩ igũrũ rĩa mũciari-rĩ hau we nĩ ũkũregete ndũkĩrege ngĩgũtarĩrie nĩ ũkũnyitĩte nĩ ũkũregete nĩ ũhĩkirie ũhoro mũno rĩu haha umĩrĩrwo nĩ ta borithi na nĩ mũciari wa mũthitanga angĩmunda kũrwara mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonaga-rĩ ĩtahonagwo-rĩ ũngĩgwatĩrĩrwo we mwenyewe ithe rĩu angĩnjĩra atĩrĩrĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩiganagia magoni mũirĩtu ũcio wakwa ingĩkanyitwo nĩ ibatarĩ nowe ũgakaĩra ningĩ mwana nĩ mwana no ũgamũkaĩra akanjĩra atĩrĩrĩ we-rĩ niĩ ona angĩkorwo ndĩna kĩndũ ndingĩkũnengera kũrĩa wathire borithi nĩ kwagĩrĩire gũthiĩ ũteithio nĩ borithi hau nĩ ũgĩ no aigua nĩ ndanyita ũteithio nĩ borithi tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ twagĩa rĩu anja ndingĩhota rĩu ta rĩu ũcio nĩ mũthoni wakwa angĩcoka igue rũgano ta rũu ũthoni nĩ wakua no rĩu tũtiakĩgĩa anja ũthoni ndwakua nĩ ũthoni nĩ wakua nĩ akũracĩirie ndandacĩirie ndandacĩirie-rĩ mĩbango yake-rĩ yakwa nĩ ndathĩkia mĩbango harĩ mũthoni wakwa kenyũmĩrĩrie o ngĩhoyaga ndĩmũthii wa rũgendo nake we mwene njikaraga ngĩmũhoyagĩra ndingĩmũte taitũ nĩ wakĩigua ndĩkĩoete marũni nĩ ndaigua na rĩu na nĩ wetĩkania na ũhoro ũcio tondũ nĩ ararĩ mũraria nake haha niĩ thimũ ndingĩenda ũnengere ndĩmwarĩrie nĩkĩo wona ndinenda nĩ ũkũnjĩrĩte we ndũkwenda kwaria na ngĩenda na ithuĩ ndũgũtuĩrĩte tũtika ndĩmwarie nake akwĩre ũrĩa agũkũra no we ũrarega kwaria na mwana waku nĩkĩ ndingĩtĩkĩra kaĩ ũritũhĩte ngoro aca ti kũritũha nĩ rĩrĩ rĩu kuma rĩrĩa ahũrĩirwo thimũ akĩhoria rĩu nĩ gũkana arakana ahũrĩrwo akĩhoria ndaugire rĩu ebange na maũndũ make ebange ũrĩa rĩu akwenda aikare no igwe nĩ mũndũ ona akaritwo nawe nĩ ũnyitagia ũhoro tondũ rĩrĩ tondũ ũmenye ũcio nĩ arĩkanĩria na nĩ kuga atĩrĩrĩ ndikũmwarĩria niĩ ndihota tondũ rĩu-rĩ no igua uga ndũrĩ wamũhũrĩra thimũ marakara nĩ mũtino na ndingĩenda arakare ningĩ ndeto ta rĩu ta icio cia taitũ ndingĩenda ikinyĩre mũrũme njarĩtie ndeto njũru nĩma nĩ mũciari nĩ mũciari Jimmy ndingĩtĩkĩra twacokia ngatho rĩu-rĩ mũtumia ũcio ndĩratigire akĩrua ũrĩkũ ningĩ ũcio ũramwĩraga anyitithie mwana anyitithie mwana rĩu-rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ haha Gaitheri-rĩ harĩ borithi na niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ niĩ andũ a Gaitheri ndũngĩhotana nao ndingĩone andũ a Gaitheri kĩbandĩ gĩakwa nĩ Mathioya ndũĩ no ũhoro arahe rĩu na cira wa rĩu wathũra mũregi no ũngĩthitanga mwana wake ona ti wega gũthitanga mwana angĩcoka arware-rĩ mũtumia ũcio no anengere mwana ndingĩtĩkĩra rĩu nĩ tũgathiĩ Eldoret na nĩ ndakena ndaigua ndĩrutĩte wĩra na nja rĩu nĩ tũgathiĩ Eldoret tũkwenda tũthiĩ Eldoret na ndũgaikare mũno gũtahĩka rĩu gũtahĩka tigana nakuo gũtahĩka nĩ ũkwĩgia
kwenda riri amenya ni arathi ndakari thikũ ta ithatũ mbere ni takiriaga ona rĩa ndathiĩte kuona kahũni thikũ wamenya ni ugathii wa gatatũ ri uthii ta thikũ ithatũ mbere utarĩte ni ndirĩaga Okay, thank you Jimmy. Ngwiciria riu njira no Cirano wahĩa. Cirano ndũrĩ ũrahĩa. Nyamũtaro kũriga ni ndathi nyamũtaro ramikia moko ri. Cirana ithe ndwahĩa. Ciro arĩ okĩra ũrĩ o riko. Mũkinyanĩru. Raini icio ũraheo. Kũrĩ andũ atakwenda maneo ri. Haha na haha na haha ri. Rĩu ndingĩenda niĩ ũnengere thimũ kagoni ndĩmũarĩrie ndihota. Tũtihota na. Ithe ndwana tutinakũnengera tondũ nĩ ũkugĩte wendo kwenda kwaria nake. Wene kuugĩte ndarenda kwaria. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndarĩ arakinyĩrwo nĩ gũtua na itua. Akwĩre atĩ Okay. Rĩu rĩ Jimmy rĩ no mũragĩaka. Ithe no tũrakĩra andũ. Mũndũ ũtakĩte nonga mũndũ wenda. Aĩko Wakaritu nĩ agĩakĩte. We utakite nonga mundu urenda mundu wina kia giake na ni aiguaga uhoro wa promito na ni oi wega ati no ahingure construction account na no ahote kwambiriria gwethaga 30% ukahora to nginyagia ciethe ciothe ciri hamwe kai rugendo runene utakiambagio na ikinya thabarĩ ndayambagia na ikinya rimwe uguo riu no turathi na mbere tukiraga andu na tumonangitie kundu kuingi muno nyumba haha hari hangi kungi kamera orono uyu uri aiguireirio hahota uguo kinya tari uguo nyumba eno na ningi kwiraga atiri to nginyagia uko na design ukubatara meciria ma wendaga gwaka ki kungi na ithio ni tukumenya uria tugutwarithia na niki kingikinyukia ni turagithi na mbere na gukira customers aitu othe mundu tahingurite construction account mundu tarekira kindu mundu tambiriirie utacoreirwo nyumba itikire riu ambiririe ukinyukia makinya macio tie kwenda gutigwa na thutha tie kwenda andu rangi marakana ukite ya maundu uhoro wirehete anja irehete ri tie kwenda gutigwa na thutha no ni tugwicokia ngatho tondu na waingi na ingi muno na ona makikinyukitie kinya riu ria witikio na makambiriria rugendo ruriku to uragithio gicionaga no ndirathi gicionaga tariu ni ngwenda tuonie mwirori witu tukirikirie tumuonie ati hena mundu murakire rugiri no na muramwakirira kamburu na mureka maundu maria mangi mothe na tuona irio ro haha o tukiugaga uguo no tukenda gukurikania namba ya Promito nigetha ukorwo kinyitanira hamwe na 0729 506 nigetha ukorwo kianiri hamwe nao nigetha wakirwo mucio waku nawe ugie na mucio waku aikone tondu meciria ati no gwaka mwakaga ona renovations ni mwikaga ona mundu wakiria kia kurikiriria kana kiria kire ni kiambiririe kwa guikara wega na nwende giathe kiagagire makiria mundu enda gwakirwo rugiri ona kene tukumwakira mundu enda gwakirwo kiiko giake ona kene tugugiaka nigo kwagira guothe ugacigo cia mwicio nigetha tumatware kuria na nyuki na rumoro thank you very much tumucokagie ngatho muno eroreri ya tabarire eno ya Ngugi wa Karanja hamwe na customers aitu Promito hare hothe mwaruma tucokagia ngatho muno tondu wanyitaniri wanyu please itikira gutuhurira thimu 0729506506 uge ni ndi mugunda ni ndi kia ni nyendaga gwaka kana nyendaga gwakira muciari kana nie mwenyewe ni ndirenda gwaka tiga mwaka uyu uri ungi no ni ngwenda kwambiriria rugendo oro riu rwa kuhingura construction account wambiriria guthie ofa ni ndirakwirire ofa andu akuria Australia ni South Africa ni Australia ni kwa Melbourne na Perth andu akuria Australia mena offer special yao ya ciringi 100,000 atuona wahingura construction account wikire deposit ya mbere ya ciringi 100,000 Promito nao magwikire 100,000 ta imagine immediately ukirutirwo receipt igithoma meri you're right immediately ukirikirerio guo ikorwo ina receipt ya 200,000 riu tumirwa ya 200,000 thank you so much twagucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku ruthite na mbokoro gituonia na guthi na mbe na gusubscribe na guthi na mbe na gushare tukwiraga no korwo wonaga mwago na ndira introduce mundu kuri family no introduce mundu umwe kuri family no tuitukinenehaga na tugucokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo wanyu